Ndũkana rekereria ndũmĩrĩri. Ukawa gĩthongo. Ugo nogo ndamwĩtaga rĩrĩa ndamũtungataga kũrĩa. Ukaha. Murehe. Kyonyitirwo nĩ mũndũ mwĩthĩ. Oka, okahora, nijui nui kalire thi muno. Wagithongo nila mutu gatire, githoguri, ginyaranyi, hadila mutu gite munini. Naniyari nwebo anyi nagira wagithogo. Kejoke hau wagithongo. Neta Mike, mutu miyo yu, dila mutu gatire. Na mutu miyo yu, ge mutiga, aje lakare na duweke bishofu, neta hatu yekire. Nitra wa githoko ha munyitra ni ndatuikire bishop mahoya makwa nemo ti bishop bishop eno bete riviga gakaha geithia ndwaya umerera bitago kaige haha kanwaine nigetha maigwe mwarega wetoine ya mwathani mwarega wege na wege Alevani na wajiro wa githongo na de muhonoku Jesu na nie twendugu hakuhe nake ni hongwenda kenge munyelo bakamu nyali rwe buru wa githungu niruo ndirenda aine iga kamero hakuhe na kanuma u nigetha rwe buru mewe ya tago sana karam atende wa Jesu ni ngwenda ma komu Morisi wa Jesu atiri ya memba Mesiga egeto banyoka Alese mani mogo homo sim Asikeni homo lisi ndaima Pagidogo dikwedo horo wa kukuma laisi Ah, yeye mti yoyo leo tu gata wakota karagio ni adua ya ukawa kama u, wakama una wake dogo, dematuga tete muno, na ndege lagi yamuno kumarora, na nikiyo kutuma na gerari mwe, kanya muno naga kinyaga, ni guri dika naga muno, no mothi, umothi rari akavagara, na dogo kare agega zeli, ukuria naini, ona magego maga, odi yorezi. Yeah. There's a microphone. Girethi. Yo. Kwa rwata girethi. Atiyo. No. No, no, we no, rumene ko koro wi kwanyu. Eh, ni wega, ogeketa wega muno. Na ni urekira, ni rokira crusade thiku ciothe. Eh. Ndokirio muthenya omwe. Iroraga ukaneke kurema. Ti kurema. Ni ndirakurugagira gachuru. Geku. Kela area. Oh. Nwa kena niko beko higuru wogu. Na faita Julia si. Na odi yake we motumia. Ha mumenya riu. Na da bayere gacho ro bakanywe. Ee. Na magusi yare. Ah, dora na husi yao. Ah, mati gegia. Ke yarete. Ah. Kiri adwa ya father more. Ah, imwa divata. Thank you so much. Wakamau. Gaya kuradhime. Atumia ya. Nyudwa o gaida gire kanyone dhina. Ona gaida gire kajema nye nohoro wagiku. Netodo wa atumia ya. Nyaru nekiodare heikobe wagidhogo. Negedha mutige kukaka Nairobi. Ukare hoha hamwena mutumia usho mwikaraini. Mugekerwo mutu mukaheo tuguta mukaheo buranere ayikuo mukaheo turafatura tuikuo mukure na thayo na mutikagio ukuruine wanyu praise the name of the Lord mutikagio ukuruine wanyu now this is my statement wafalme wa kwanza 17 kuanzia mstari wa 9
Nataka kuongea maneno matatu peke yake. Nataka ni nene maneno matatu kuhusu injiri ya huruma. Praise the name of the Lord. Nataka kunena maneno matatu. Ambia mwenzako matatu. Kuhusu injili ya huruma. The gateway to your blessings is when you will ever open doors and gates for compassion. Praise the name of the Lord. Njia moja ya kufungulia baraka ni kufungua mlango wa compassion. Praise the name of the Lord. When you open your doors and gates for compassion, you open your doors for Jesus Christ. Because he is the author of the compassionate gospel. Jesu Kristo niwe mwambĩrĩria wa ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ũgetĩkĩria ngoro yaku ĩhũthĩrwo na njĩra ya kũiguanagĩra tha nĩ Kristo, wahingũra ngoro yaku, Kristo atonye na atĩnĩke. Praise the name of the Lord. Na ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega mũtũrĩre-inĩ ta mũndũ mũhonoku nĩ rĩrĩa ũkamenya Kristo aikaraga thĩinĩ waku. Na Kristo ndangĩikara ngoro-inĩ iria itarĩ compassion. Na compassion ti gwĩtua, yumaga ngoro-inĩ. And you can tell mũndũ ũyũ nĩ mũheani. Mũndũ ũyũ nĩ mũiguanĩri tha. Kũiguanĩra tha gũtiĩtuagwo. Praise the name of the Lord. Kũiguanĩra tha nĩ kĩheo gĩ thĩinĩ wa mũndũ na gĩikaraga thĩinĩ wa mũndũ. Na rĩrĩa gĩa gũtongoria, ũgacagĩra, tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo yugaga, nake mũndũ ũrĩa mũtana nĩ kũgacĩra akagacĩra, nake mũndũ ũrĩa mũkarĩ nĩ gũthira na kũharagana. Praise the name of the Lord. If you want a long life, become a compassionate person. If you want good health, be a compassionate carrier. Praise the name of the Lord. Umuthi ũyũ nĩ tũrĩ andũ me muoyo matungataga. And they are not givers. Na nĩ ũndũ wakwa gũtuĩka giver, gũtirĩ mũndũ moĩ mwarimũ wa milestone. Na ũthiĩ wĩre Mr. George egũtonga. No, no, mũrahingũrire thukuru Uganda. Mũrahingũrire nĩ Uganda kana Tanzania? Kampala, ndĩrathiĩ rĩ. We, mũnyone nĩ bishop wanyu, mwarutire maguta. Thukuru ũyũ ũnjoyagĩra ciana cia ndigwa. Maga